Itũra-inĩ rĩa Komu Thika irathĩro kaunti-inĩ ya Kiambu, mũciĩ kwa Margaret Njeri wa ũkũrũ wa mĩaka 95 gũkirĩte ihoru, bamĩrĩ ĩno ĩgĩcũrania ũrĩa mangĩona matigari ma mũriũ wao nĩguo makorwo makĩmũthika. Na niĩ kwĩ mwaka-inĩ wa 2017 nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ arĩa mambire gũkinya harĩa mũrũ wa maitũ arĩrĩirwo nĩ thimũ nĩ hiti, na niĩ ndathiĩ ho nĩ ndonire nĩ ũhoro wa ma, ngĩona thakame hurunjũkĩte hau, nguo ciake itarũrĩirwo hau, na tũmahĩndĩ tũnini twahurunjũkĩte hau. Kũringana na bamĩrĩ ĩno, Joseph Njũgũna atharĩkĩirwo nĩ hiti mwaka-inĩ wa 2017 na mamwe ma matigari make magĩkuo nĩ maabitha ũthuthuria nĩguo magatabanie DNA, nayo bamĩrĩ ĩgĩtigwo na mamwe ma mahĩndĩ make marĩa makoretwo magĩikara namo mũciĩ-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Twĩ mũingĩ wa Komu nĩ twarogotire tũmahĩndĩ tũu, na OCS agĩũka ithaa rĩa hwaĩ-inĩ akĩoya mahĩndĩ mau na akĩmarehe mũciĩ, na agĩtwĩra tũreke maikare mũciĩ tondũ nĩ megũikara thutha wa kahinda karaihu ũhoro ũcio ũngĩgathira na nĩ tũgũthiĩ hathara mũno. Kũringana na Frederick Kahuha ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na mũtigairĩ, makoretwo magĩthiĩ kũrĩ maabitha ũtuĩria DCI makĩenda marekererie matigari ma mũrũ wa nyina, ĩndĩ makoretwo magĩthirũkio gũtarĩ mũndũ ũramateithĩrĩria. Niĩ arĩa ingiuga makomereire wĩra-inĩ wao nĩ government chemist, tondũ ndathiĩ gwa cibũ anjĩra ndangĩhe permit ya gũthika mahĩndĩ mau tondũ riboti ndiumĩte kũrĩa government chemist, erwo mũndũ kana nĩ witũ kana ti witũ. No mũndũ nĩ witũ tondũ indo ciake ciothe ciihũrĩte hau, okorwo nĩ nguo ciake ciothe ciarĩ hau nginya gumboot iria ekĩraga. Rĩu ndeto ĩno nĩ ĩhĩrĩirie makĩria na nginyagia gũcũngĩrĩria thĩna wa mwĩrĩ kũrĩ nyina ũrĩa ũkoretwo agĩikara na mahĩndĩ ma mũriũ nyũmba-inĩ ĩno yake. Kaĩ thirikari ikoragwo kũ? Kaĩ itarĩ tha kuona mũtumia mũkũrũ agĩikara na mahĩndĩ nyũmba? Rĩmwe nĩ aimaga nyũmba akaremwo nĩ gũikara kũu tondũ nĩ mũtumia, nĩwe waciarire mwana nĩ wake. Nĩ anyitirwo nĩ pressure, itoĩ kana anyitirwo nĩ ũndũ wa kuonaga kĩũndũ kĩu kĩa mũrũ wa maitũ, mũthee nake nĩ anyitirwo nĩyo na agĩkua. Kũringana na Esther Wambui, mamawe nĩwe ũrakoretwo akĩmũrũgamĩrĩra nginyagia mathomo-inĩ make, rĩu akĩũria mũtongoria wa bũrũri hamwe na gavana wa kaunti ya Kiambu kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo macokerio matigari ma mamawe na matabanie mathiko. Thika nĩ kũrĩ MP na ndangĩkorwo ndarĩ ona rũgano ta rũrũ Wainaina wa Njangũ. Nĩ tũrĩ gavana Nyoro na ndangiuga ndarĩ ona rũgano ta rũrũ. Nĩ tũrĩ women rep Gathoni wa Mũcomba na ndangĩkorwo ndarĩ ona rũgano ta rũrũ. Tũroria atĩrĩrĩ, nĩ kama matangĩkĩyumĩria. Rĩu bamĩrĩ ĩno yugĩte ciigana nĩ ciigana na no nginyagia matigari ma ũmwe wao makorwo makĩrekerio mwaka-inĩ ũyũ amu makoretwo makĩgera ihinda iritũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Komu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.